Ministry ya ugima wa mwiri ya guthurima muingi wa bururi iguru rigie murimu wa kansa ya nyondo mihango iria ikuhumbitwo riri ni mutafariri wa mihango ya Ministry ya ugima wa mwiri Rashida Man. Day for all our women in the country. We are here to launch the National Breast Cancer Awareness Month. National Breast Cancer Awareness Month 2020 is marked under the theme Give Hope, Save Lives. It gives me great pleasure to join you today during this auspicious event as we commemorate this annual Breast Cancer Awareness Month. Andu makiria ma 5,900 ihinda-ini ria mwaka umwe nio makoragwo marwarite murimu uyu guku bururi-ini. Riboti iria ihithuririo ni Dagitari Karugo makiuria muingi wa bururi witikire kwiyumagiria mahinda kwa mahinda niguo guthurimwo murimu uyu. Kuria nake Dagitari Ndirito kiongerera kuga to atumia tu marwaraga murimu uyu kuona ona arume mari ithabu-ini riri. Uge kansa ya nyondo oria uga affectaga athuri na atumia no muno ni atumia koguo no tugithe ni gicunji kimwe kia igana 1%. Icio ngiri ithano ri percentage iria nene ri ukorere kansa ya nyondo koguo ni kuona ta riu ni tugukorwo tukiona nginya arwaru ta kuma 800 hari acio ngiri ithano mokete mari na kansa ya nyondo. One wina chance yo ya kuona dagitari ni wega ukamwira akuonie uria kansa iroragwo nigetha ukahota kurorera mucie na ungikorwo na kaundu karaguthenia ugathie thibitari. Kuhana uguo na thiumwe kuma thibitari-ini wa Kenyatta Margaret Kimani ni umwe wa aria mauma muhari-ini wa mbere guthurima muingi urio kwiyumiritie muthenya wa umuthi na haha agatariria na ruo ruingi rugano rwake uria murimu uyu ukoretwo ari murigo munene kuri family yake kuona ni mathikite andu 6 a family imwe na kuongerera muigua hari kironda ena mwari wa nyina uria urathie na mbere na kwamukira urigitani thutha wa kumenyeka ena murimu wa kansa. Kwari hinda iria riritu muno tondu nuona mbere oni undu hawa gukorwo twina andu aria angi mageragira riu ni hakinyite ona ukona ona family ria ringita maracuthaniriria no nderaga my family members let's start kiturugame na my sister tuhote kuona hara tukumuki hinda riri ndina ihinda riri ni ihinda ndiragerera iritu ni tugukorwo ati nie ndi thini wa radiotherapy guku gwa cancer my sister uria mukuru kungira thaici ni ndiramutekera kia. Oho ni tuhotire kwaraniria na Charles Maina muikari wa gicigo kia ubunge gia Kieni kaunti-ini ya Nyeri na uria ari na ukuru wa miaka 30 ari thibitari-ini wa Kenyatta kuria gwikinyitie kwa mukiro rigitani wa murimu wa kansa ya nyondo. So last year, it was August last year part 1. Nyondo eno yakwa ngeigua kauibo. In fact, the thibitari manjirire thie ngekwo ultrasound. Ultrasound ndathie gwikwo manjirire no non cancerous. Nocio kinyuma mutwe. Thutha mutheri December niguo riu thina wambiriirie. Ruo rugiuka. Igasi handu handerirwo hatire na cancer riu nambiriria gutura aca. Ngicoka ngithie Kijavi ndathie makindwaro no beca maradia no gutire kindu kirauma ngicenjia ngihoya rutha wira-ini ngithio gwitu Nyeri annex yo thaya Kenyatta annex riu kuu ni kutwambanirie nao. That was way back in January. Itashukia ria Maina ria kwiyumiria kuri muingi ni ritogeririo na njira nene ni arigitani hamwe na nyitite miruhonge-ini rogima wa mwiri kuona arume aingi matietikagira kwiyumiria. Ndirenda na niguo njirite Ngai wakwa niguo we noyu no ri ungi mamenye muoyo ndakareke ngue na riu harari horu ni andutite wanyita tondu riu ndoka ugu ni maheire ndawa tamoxifen
ngenyumuanga na ekenine ya nyondo. Mihang'o ya guthurima muingi no iguthie na mbere guku bururi-ini kuria ndeto eno ikireirwo na kinyi gutigirira muingi ni wathomithio niguo bururi uhote kuhitana na murimu wa kansa. Atongoria kaunti-ini ya Nyandarua ni mathingatitwo gwetha njira cia gutigirira arimi ni mona umithio wa wira wao, makiuga ona thutha wa gwitungumania na kurima na kio thithino yao icokaga kurira thi ni kwaga gwa gutwara magetha mao. Arimi acio maugite magetha mao maguragirwo mugunda-ini ni broker aria mamahinyagiriria makiria, makiuga korwo mathondekerwo barabara maundu no magirire niguo mahote kwendia magetha mao. Wambui wa Njuguna niwe wina riboti makiria. Ona thengia wa kaunti ino gukorwo yuikaine na urimi wa indo itiganite, thithino ya arimi icokaga kurira thi kuona magetha mao maguragwo na thogora wa igoto. Atongoria riu makiurio gwetha njira njeru cia kumaruta thina-ini uyu. Kumana na guthuka gwa barabara, magetha maguragirwo mugunda ni broker. Murugamiriri wa atumia kaunti-ini ino agiikia ritana kuri gavana Kameme akimuria gwika undu niguo gutigirira arimi ni makurwo thina-ini uyu. Kuhoya tu twehererie thoni Nyandarua, twehererie giconoko Nyandarua. Ukimahesha ngire original certified seed ani matonga ona matirabatara kindu kingi, they just need certified seeds and input. Makiaria mari itura ria Kahuruko Gathanji gicigo-ini kia ubunge kia Njororoko, atongoria ya ni mathingatithitie muingi wa Nyandarua kuyukia ritana ria kuingira thiini wa sako itiganite, makiuga urumwe na unyitaniri ni ukumahotithia gukinyira motungata ma thirikari oro hamwe na kung'ethanira na broker iria ikoretwo ikimacokia na thutha. Twanyitana hamwe twathondeka sako citu wega, twathondeka witu thathaite citu wega, utonga witu ni tugucokaniriria tutonge gukira hindi iria tungikorwo tukiruta wira ta mundu kiumbe. Gukiri uguo gavana Kameme ni augite thirikari yake ni hotorete gwaka kiganda gia kuhehia waru hamwe na iria, akiuga ihinda ni ikinyu ria arimi kuria thithino yao. Milioni 250 thini wa budget mwaka cia guthondeka factory ya iria ya waru thini wa kaunti ya Nyandarua. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Haya, ni tuguikiria oro ringi na tugicokereria tugukorwo tugithie mwena uri ungi wa studio, tuingire thiini wa bitika iharo-ini, ndugagitege ture mutambo. My name is